Gutire njira o yothe ya kuhoria mwaki aikari aya a Kamũyũ marahũthagia ona maĩ mena gĩko nĩmahoragia mwaki. Ndona miberethi ya aikari nĩ imwe cia indo iria aikari aya maranyitanĩire kũhũthĩra nĩguo mahaukie mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie nyũmba ciao. Ngari cia kuhoria mwaki kuma kaunti ya Nyeri iria nĩcio mwĩhoko mũtino-inĩ ta ũyũ itingĩramateithirie gũkĩrĩkana irarĩ thũku kũndũ gũtiganĩte. Twathiĩ tumenye ũrĩa tũgwĩka na mwaki ati tũtingĩteithĩka ngari ciothe nĩ thũku. Ndamoria atĩrĩrĩ tũgwĩka atĩa na mwaki na nĩ mwaki ũrahĩa nĩ nyũmba mnataka tufanye aje? No rĩu ya kuhoria mwaki ya gũteithia mũingĩ gũtirĩ. Rĩu rĩ tũroria thirikari ĩno ya county government rĩ mararega kwendia rori icio cia yero nĩkĩ na matinga mau maratinda makĩgũra atĩ magwaka barabara nĩ barabara ciregeragwo nĩ ndũ na kũrĩa mwaki ngari cia mwaki nĩ thũku iria ibatiĩ kũgera barabara icio. Aikari nĩ marahotire kũhonokia indo itiganĩte ona gũtuĩka aingĩ nĩ arĩa matigĩtwo magĩtara hathara na rĩu mekwambĩrĩria noti. Vijana, I want to thank them so much because they have done a wonderful job. They have tried very much and we have managed to put out the fire. Makiria ma nyũmba 50 nĩcio iraheire ona gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũragurarĩire mũtino-inĩ ũcio. Maabitha a borithi nĩ mambĩrĩirie gũthuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.